Stephen Mburu ndangihota gwitwara kuria ona kana kuhinguria maitho nguraro iria ari nacio mwiri-ini wake ari kionereria kia bara kiudutho iria atungirio ni maabithaa a ugitiri aria marekuirwo ni aruti wira mugunda-ini wa Delmonte aria mamurumithirie ngui uthio na moko. Millicent Wajiko ni aratariria wagagu uria ari naguo thutha wa muthuriwe kwaga gucoka mucii thutha wa gutigana agithie mugunda kuria marimaga mboga. Manyita ndo no kunanga maunangaga na riria ndirathire ku ndiraumire hau thaa 2 cia utuko ndinamwona kiroko thinacara niguo aronekire. Ni marahurire Mburu na Mburu kindu kia mbere twarora ni miti iria makuaga ikoragwo ihana ya macembe magacoka makamurumithia ngui ritho na kumuharithia guku moko ni mamuharithitie ngui muno. Aruna a Mburu nao magitariria ati riri ti rita ria mbere arangiri aya gukorwo makioya watho moko-ini aria manyititwo hamwe na Mburu magitariria bara iria matungirio. Kiaje tari mutumia agithi kumugura mamunyite abate kwi thigari security acio ni makona uru muingi mutwora mutumia no anyitwo kiahinyi macoke mamurekie nigetha ndagathie kuga riboti atoro kuria matio makahithira horo ucio. Tiko nie ndareirwo guku kiguo ni undu ndaneyonera na maitho na ngona nginya mundu mute na gukarema guthie ka mbere riu ni mamenyerete muno na magathie too much. Taroreire nguo matuhurage tukomete na nda twinui na niguo maturirie kia twina kio umwe witu ari na mbeca na thimu niguo amanengerire. Family no riu ni menereirie giko giki Wajiko akiuga riu atigitwo atari na uteithio kuona muthuriwe niwe umagaraga guthie kumatha riria we atigwo kirora ciana ciao nini. Riu no hoe uteithio gwe thirikari mandeithie toro nie njikarite oro uguo ndire gia kuria ndina ciana 2 ni moritie uthuthuria utafanio niguo uma wa ndeto ino umenyeke arangiri aya makirikana gukorwo ni makirire mihaka. Handu-ini ha Kameme TV kitagwo Ngina wa Wadiro.